Nyumba niyo gitara kia mundu na ithuothe twendaga gitara githaka na kingitunyitĩrĩra uturo witũ wothe. Kũrĩ arĩa manageria gũthondeka nyumba, thogora wa waki na kahinda karĩa kahũthĩkaga mũndũ agĩkamĩrĩkia nĩcio ciũragaga aingĩ ngoro. No rĩu kambuni ya Cotton ĩthondekete njĩra njerũ ya waki kũrĩa nyumba ĩngĩrĩka na kahinda ka wiki ĩmwe na ĩtuĩke ya gũikarwo. Waki ũrahũthĩra mathandũkũ marĩa maumaga kĩganda-inĩ marĩ mathondeke na nĩmo macokaga gũtuĩka rũthingo handũ-inĩ ha mahiga. Ya kũhũthĩra indo ciĩtagwo EPS, Expandable Polystyrene. Indo ici ciũkaga kuma nĩ ta mũtu ta cukari uma Malaysia ũgoka Kenya ũgaikio factory-inĩ ũka-expandwo nĩgetha ũkaruta indo icio tũreta EPS blocks. Waki ũyũ nĩ ũnyihagia thogora na njĩra ya kũhonokia kahinda ga kũrĩkia mwako o hamwe na thogora wa indo iria cihũthagĩrwo waki-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Mathaa marĩa kũhũthĩra tekinoronjĩ ĩno ũguo nĩ manini. Indo ici blocks ici ũkĩcioya kwambatia igũrũ tuge mabundi ũkũhũthĩra mabundi manini magĩkĩra magũkorwo magĩkĩrwo manini. Finishing ya block ici ĩrĩkĩirio factory, koguo maũndũ macio mothe rĩ on top of gũkorwo foundation ndũgwĩkĩra mwako mũritũ tondũ ti nditũ mũno rĩ nĩ itũmaga mathaa mahetũke mathaa makorwo nĩ mahonoka na mbeca. Waki wa kũhũthĩra mathandũkũ ndũthuraga nĩ nyũmba nene ĩrakwo kana nĩ nini, amu mathandũkũ maya makagwo kũringana na rĩendekithia rĩa mwene nyũmba na koguo ona ngoroba nene nacio no ciakagwo. Njĩno nĩ ya mĩako o yothe, nĩ kuona nĩ yakĩte nyũmba ĩno ĩ thutha witũ no ĩraka ya nyũmba nũmu. Ona boundary walls nĩ ikoragwo ciĩ hũthũ mũno gwaka tondũ panel nĩ kũrĩ panel ciakĩtwo nene cia boundary. Koguo thĩinĩ wa ndukũ igĩrĩ ithatũ nĩ gũkorwo ũirigĩte boundary yothe. Kambuni ĩno yugĩte no ĩrarora na kũgeria kwamba mĩtaratara ĩrĩa kũnyihia thogora wa waki kuona ũũ atĩ andũ othe nĩ mahota kwĩgwatĩra nyũmba cia gĩkĩro kĩrĩa maroteire hatarĩ kũhinyĩrĩrĩka kĩmbeca. Kuma hĩndĩ ya ngurunga, nyũmba cia ndoro, cia mbaũ na mabati nginyagia cia mahiga. Na rĩu tũrĩ nyũmba-inĩ cia blocks cia EPS iria cirerĩkana cihũthagia waki na njĩra ya kũnyihia mũigana wa thikũ cia waki o hamwe na kũnyihia thogora na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Okorwo waki ndũhũthĩte, niĩ ndiũĩ waki ũkahũtha rĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a.